thie na mbere na Njenga wa Wambui adie mihango ikinyete ko mwena wa Dagoretti hi andu ni meyumiritie mihango ikinyete ha gukinyanagiria na mathaa maya na mwerekeri wako aranjira wona Njenga wa Wambui mitambo yake yaharirikanite gukorwo tukinyitanira nake nigetha akorwo agitucorera mbica yoria maundu mahana. Njenga wa Wambui aikorwo ni ura nyamukira Njenga wa Wambui Gavo muno makiria Gitonga wa Wambui wi kuri mwena wa studio uratwamukira imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Dagoretti haha turi twi thiini wa wabici cia DO na tukoretwo twambite hema miene tiganite tugithiururukaga guku itura riri kana gicigo giki kia ubunge gia guku Dagoretti ririkana ni gicigo kia ubunge kimwe gia icigo cia ubunge 17 iri ikoragwo guku mucii munene wa Nairobi na tori urona haha uguo mwena wa kwa Worio ni hindi kurathie na mbere hema ni ciakorwo cigikirwo haha uguo na mwena uyu ungi korwo no wambe wone hena andu marugamite haha manyitite maratathi aria twakora hihi meguku na ni urona rimwe ni marageria gukorwo makiaraniria ndiwe niki hihi marakorwo makiaririria thaici ni hindi hema ici nicio ciirigirirwo gukorwo cigitafanĩrio mihango eno ya gukorwo andu makiheana mawoni mao na ni ngwenda tukorwo tugikiaraniria nao twambarĩrie na muthuri wi haha ambe atwire ni ndirona munyitite maratathi ni ndirona ni hindi hema cirakorwo cikiambo niki kirathie na mbere tha icugo kama zitagwo Laban kuma Dagoretti South Riruta tokete haha ni undu wa motion ira twaritwo bunge oro wa impeach deputy president Gachagua tuma haha kuma rucine na thaisi niguo ria twajia kuria maciuria na ki nikio wajia kuona hema ni hoka no twitanjitie ri tuna kiuria kimwe karatathi gaka ri uria kahana ri tutina security ya karatathi gaka ona hanini aina stamp aina serial number na ungirora wega view haha ri ni kuona code ni imwe ungirora haha ni mandikite 2024 matathi mothe mahana atia mahana uguo alafu office ino uti ginya na crack thiini na gutina mundu wothe wa kuma na nja kurugamirira ki uhoro uyu aria megukuno aria mandikitwo wira no ni mweshimiwa KJ guturori atiriri thaisi ni thaa 7 gutire kuranjia hema nicio cirekirwo maratathi mena serial number imwe ni ndio rata hena kidogo thina mbere Dagoretti tondu ithuothe dereva akikufa makanga pia nakufa kogo thaisi tukirete uguo thaisi thaa 7 ni hemerekirwo na mana mahwena hau hena makweli empito muhira wira wa uthio kura mathivitari maitu tunage dawa hari ruta ngima tutire na thivitari na tutire ginya na thoko Riruta ward na ni the biggest ward in Dagoretti South utire na thivitari na utire na ki na thoko sena sito basare tusamage na gukuthua gukuja sikirota woi na spark rusine kana kia maka 14 disability na disability guguto bado utire ginya uhoro disability ginya ngano wathirire agiginya makorwo ginya nyumba na hihi tukiaria na mundu nge ni urona ta murakorwo mugikuruhania maundu maya ma gukorwo mukiheo kana mukiheo kanya ga kuheana mawoni muthenya wa umuthi riri turona mihango eno ni irathie na mbere miene tiganite bururi-ini kama ritwa ni Alan kana Farmer 1 kwaria ma tigani ithuo twoka haha niguo marehe hema ici ri uhoro ndungiahanika tezi kwena maratathi twarehero twakora guku maya tusaina maratathi ungirora haha ri haha maratathi ma mothe mahuanaine ni kuga maratathi ma mothe macabithio haha na gutire ginya clerk hatire clerk ukite haha uria ubatire uko akifacilitate kana akirora maundu uria marathi niguo na hihi tukirikireria ungitua kurio mawoni maku ukwenda gukorwo ukira thirikari atia kuona kurigana na inyu muraiga ni ta mutaraheo kanya gaka wega mukorwo mukiana mawoni manyu ungiuria thirikari atia ingira thirikari itige haranio nigetha irutire wananchi wira
tondu hindiria mara bunda igire cirarwa ni andu ni nyeki iumiraga koguo ni ngiuga atiriri matige haro maikare hamwe marutire wananchi wira tondu twamathurire hamwe tondu ni twagirirwo ni kuona kiria giatumire tumathure na tuone ground uria yagirire guikara koguo ingihoya Ruto na Gachagua magie giikaro maiguithanie miaka niri tuge yatigara nigetha na ithuiri tugithie hari ari agatua itua riake 2027 ekuoya no this time is not the right time ya gutua itua riu atuite uguo niguo ingira othe Gachagua na Ruto maikare thi hatiri andu mataikaraga thi na hatiri andu mataiguanaga na gitonga tutarikitie kana mbere ya gucokerie mwaro reke tuigue mundu ungi umwe hihi no anjiririe na gutwira maritwa maku na mawoni maku ni mariku hari maritwa makwa njitagwo Moses Wambugu mwikari wa Liruta Ward thini wa Dagoretti South constituency nie thuritwo itura riri ndi vice chair wa UDA ni hakore ngiuga muthenya wa umuthi thini wa bururi wothe ndwagirire tondu itua riri ria kuimpeach deputy president riukite ihinda riria ritagirire tondu ihinda ria siasa ni ritirikuo andu atwa mathurire 2022 mari hamwe na makithurana ni mamenyaga kiria giatumite president ni amenyaga kiria giatumite athure the deputy president na siasa twamonire bururi wothe magithiururuka hamwe koguo ri issue abunge aitu wira ria twamaheire wa guka kurehe maendeleo thini wa ground kule Wanjiku ithio ni tutumite abunge thini wa abunge magaturehere maendeleo not issue ya kuimpeach the deputy president tondu hinyocio katiba ya 2010 ihete Wanjiku hinyocio ko ni ule ingenda kuga president issue ya kuimpeach deputy president is not the right time. Put your house in order. Leke fuluri uthie na mbere tuone maendeleo magithie na mbere tuone thibitari citu ikiagerera cukuru citu ikiagerera gugia kwa fuluri my development koguo issue ya ithu tuli aikari a Dagoretti South tuga this is not the right time tutige maundu ma impeachment president urute wira na deputy waku miaka 5 ethire ni ho twamuhereire ihinda rianyu rikinye na wakinya hindi yo reke tukarehe maundu mangi mogaruruku no ihinda ria ugaruruku ritiriho no wako ni kuri impeachment tuga thirikari no yothe nithie tondu thini wa katiba ni rauga atiriri president na deputy umwe wao wangehera ri thirikari yo ni kuwe ngifati kugwa koguo turauga atiriri kuva dereva kuva dereva kuva makanga kuva dereva macio nimo mawoni ma aikari guko guo mwena wa Dagoretti na tha icio guo kuri mwiroreri wa Inooro TV ni tuko tugikurehera maundu o uria marathie na mbere makigariuraga no tha icio guo ndirenda ngutware imwe kwa imwe nginagio kuri guo mwena wa county ya Kirinyaga kuria nake mwandiki witu Boni Wathuku ambite hema atutaririe kou Boni maundu matari atia mugambo wa Kenya mwena ucio ni uriku Boni Abe tucoke guko studio o hanini ni ngatho muno